Ndereti ya kuhagura gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru irarigicĩirio nĩ mĩrũgamo mĩrũrũ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga kũrĩa irarugagĩrwo na nja. This bunge should be disbanded completely. This bunge is not a bunge. Na itanya rĩa gũthatia mũbango ũyũ ndũgakinyanĩre rĩkĩambĩkagwo na njĩra ciothe nĩ arũmĩrĩri a gavana. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa ma-MCA gĩtĩkĩtie atĩ gaka nĩ kanya ka mũmwe ga kũrũnga rũgano rwa ũtongoria wa Kirinyaga. A CS who was in charge of devolution, of making sure that devolution has trickled down to the grassroots, Mr. Speaker, is the one who has come to kill devolution, Mr. Speaker. If you think the bursary report is bad, you need to read our CFSP. That is an active crime scene. It's a crime scene that's happening as we watch it. We know very well that this impeachment motion is a matter that is in court. I therefore say this is a contempt of court, Mr. Speaker. Honorable Maureen, it is my opinion that Mr. Speaker, this matter is in the court, Mr. Speaker. You're my out of opinion order. Has to be respected, Mr. Speaker. Honorable Shomba, you're out of order. Thitango rĩtemanĩtio arĩ gĩtũmi gĩa kũinũkia Waiguru ciracora mbica ya kaunti ĩrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa igai rĩayo kĩrathiaga mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe, na arangĩri a mbeca cia mũingĩ moria ciũria maroiga atĩ marambagia kũhahũrwo. Igũrũ rĩa ũguo marorota gavana ta mũndũ ũkoretwo akĩhũthĩra gĩturwa gĩake kwagarara mĩtaratara ya thũgũrĩ ya indo cia thirikari na kũhe arata ake kandarathi na makarĩhwo nginyagia kũrĩa wĩra wao ũtaronekana. No arerwo atĩ nĩ aragiragia mĩhang'o ya thirikari nene itambio Kirinyaga, agakorwo na mĩbango njogu, ĩndĩ gũtirĩ ona ũmwe ũkinyanĩire na mbeca cia mũingĩ no cihũthĩrĩtwo, na igũrũ rĩa ũguo akeyandĩkĩra marĩhi ma njoherera cia mamirioni ma mbeca thabarĩ-inĩ atathiĩte. Once a teacher, you always be a teacher, Mr. Speaker. Once a preacher, you always be a preacher, Mr. Speaker. Once a leader, you always be a leader, Mr. And once a thief, you always be a thief, Mr. Speaker. Some of us have protected and fought for this government to the extent of being labeled sycophant. Ulafiki mwingine ni kama mti wa papai, haufai bao, haufai kuni. Ajumbe ano marorota gavana Waiguru makiuga atĩ akoretwo akĩhũthĩra ũũgĩ wake wa kũruta wĩra na thirikari nene kũhitha maroro make, atĩ tondũ nĩoĩ kĩrĩa athũrimi a mathabu ma mũingĩ maroraga ũthũrimi-inĩ wao wa mbeca cia mũingĩ, na warũnga megũkwĩra atĩ mathabu maku nĩ marũngarũ. Ĩndĩ mũikari wa Kirinyaga nĩoĩ wega harĩa kĩratũ gĩkoretwo gĩkĩmũhihinyĩra. I am Maureen Muthoni and I abstain. Mũthia-inĩ ajumbe 23 mehandĩte na rĩendekithia rĩrĩa rĩikĩtie gavana wa Kirinyaga ibuku-inĩ rĩa magavana marĩa mahagũrĩtwo nĩ mbunge cia kaunti ciao. Honorable members, I can therefore confirm that the vote has met the 2/3 requirement to decide on this question. The ayes have it. Akiruta mahĩtia gĩikaro gĩa kũmũhagũra, gavana wa Kirinyaga oigĩte atĩ speaker etĩtie kĩgomano kĩa magendo gĩa kũmũhagũra tondũ nĩ kĩrarũgamĩtio nĩ igoti, ĩndĩ macokio-inĩ make speaker erĩte Waiguru atĩ gũtirĩ watho unĩtwo tondũ mbunge ya kaunti nĩ rũhonge rwĩrũgamĩtie na mĩrutĩre yaruo ya wĩra, na mũthia-inĩ matua maruo matingĩhutio nĩ matua ma rũhonge rũngĩ, na wa mũthingi kĩhoto gĩake gĩtiagararĩtwo tondũ nĩ ahetwo mweke wa gũkinya mbunge-inĩ ĩno etetere, no akawagira kĩene. Nikatoa ahadi kwamba nitanyolewa wakati tutamaliza hiyo kazi. Mbotani ĩrĩa gakinyi, mbotani ya MCA ũmũthĩ kinyi ndi ngenda kũmwĩra gwakinya kũndũ gwĩtagwo Senate, senators mũtegetegere kũgũrwo, MCA ara matũra gĩcagi nĩ mararegire kũgũrwo na mbeca. Kirinyaga andũ a Kirinyaga nĩ marerira mũno tondũ monete Waiguru ta gavana ũngĩkorwo na kĩoneki, ta gavana ũngĩteithia andũ, na makiuga ona akorwo nĩ mwĩi witũ tũkũmũthura tũiyagĩre. O ũrĩa gũgathiĩ mbunge-inĩ ya Senate hatarĩ nganja mũbango wa kũhagũra Anne Waiguru ũgũtiga mageca mbica-inĩ ya mũteti ũreyũmbaga gũgakorwo na uge wa mwanya gĩkĩro-inĩ gĩa gĩbũrũri gĩtama-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.